Thirikari ĩkũbatara gwetha njĩra ingĩ cia kũngania mbeca makĩria thutha wa igoti rĩa gĩcunjĩ kĩmwe harĩ igana rĩrĩa rĩarĩ rĩrĩhĩrwo nĩ biacara ciothe kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ gũteanĩrio. Mbunge yahĩtũkirie igoti rĩrĩ mwaka mũhĩtũku, na minista wa kĩgĩna Ukuria Tani akĩrĩendekithia, augire thirikari ĩrahĩtana na kambuni na biacara iria ciaga kũrĩha igoti na njĩra ya kuga itirathondeka baita. Mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, kĩama kĩa ũthondeki wa indo bũrũri-inĩ, kĩa wendia wa indo na kanjũ ya ũrĩmi wa mahũa nĩ ciathire igoti-inĩ kũrũgamia ũngania wa igoti rĩu, na mũcirithania George Odunga akĩgiria rũhonge rwa KRA kũngania igoti rĩu nginya rĩrĩa cira ũrĩa wahandĩtwo mbere yake ũgathikĩrĩrio na gũtuithanio. Akĩheana itua rĩake, mũcirithania Odunga augĩte thirikari nĩ yahinyĩrĩirie biacara iria itathondekaga faita ikĩgeria gũkinyĩra kambuni iria irorĩra igoti. The solution was not to cast the net wide in order to catch the culprits as well as non-culprits as was done, but to develop a system which was tailored to target only the culprits. Itua rĩrĩ nĩ kĩhurũko kũrĩ biacara ciothe bũrũri-inĩ iria ingĩrarĩha gĩcunjĩ kĩmwe harĩ igana kĩa biacara ciao gũtekũmakania kana irĩ na baita kana hathara igũrũ rĩa magoti marĩa mangĩ makoretwo kuo. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria gwetha njĩra ingĩ cia kũngania igoti makĩria, ĩrĩ ta njĩra ya kũgiria thirikari gũkomba bũrũri-inĩ na nginya nja nĩguo yone mbeca cia gũtabania mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV. Jitago Muriuki wa Mushoki.